Kiharu-inĩ kĩa ndege kĩa Fiumicino mũciĩ-inĩ mũnene wa Rome bũrũri-inĩ wa Italy nĩkuo mũthabara ũrĩa umagarĩtie mũtongoria wa kanitha Gatoreki thĩinĩ wa thĩ Baba Mũtherũ Leo XIV wĩkinyĩtie. Pope Leo ahaicĩte ndege erekeire mũciĩ-inĩ mũnene wa Algiers bũrũri-inĩ wa Algeria kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho na kũgĩa na gĩikaro na president wa bũrũri ũcio mbere ya kũgĩa na mũcemanio na atongoria a kĩũteti bũrũri-inĩ wa Algeria. Baba Mũtherũ Leo XIV egũkorwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika mabũrũri-inĩ mana thĩinĩ wa thikũ 11 kũrĩa egũkorwo akĩũria ma-president a Afrika gũtangĩkĩra maũndũ marĩa maragia aikari a Afrika kũrĩa hakuhĩ andũ milioni 300 nĩ arũmĩrĩri a kanitha Gatoreki. Icera rĩa Baba Mũtherũ ũrĩa nĩ pope wa mbere kuma bũrũri-inĩ wa Amerika rĩũkĩte ndukũ ĩmwe tu thutha wa mbũkĩrĩra kĩhĩri iria atũngĩtio nĩ President Donald Trump thutha wa pope gũkĩrĩra bara ya Israel, USA na Iran. We don't like a pope that's going to say that it's okay to have a nuclear weapon. We don't want a pope that says crime is okay in our cities. I don't like it. I'm not a big fan of Pope Leo. He's a very liberal person and he's a man that doesn't believe in stopping crime. Baba Mũtherũ egũikara bũrũri-inĩ wa Algeria kwa ihinda rĩa thikũ 2 na egũcerera mĩciĩ mĩnene 11 kũrĩa ekuoha thabarĩ makĩria 18 cia ndege agĩcera mabũrũri-inĩ maya mana. Pope no egũcerera mabũrũri ma Cameroon, Angola na Equatorial Guinea. Ĩno nĩ thabarĩ yake ya kerĩ nja wa Vatican kuma atuĩke Pope na akoretwo arĩ mũgambo mũnene harĩ gũkũmithia bara thĩinĩ wa thĩ makĩria ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran. Asking all people of goodwill to search always for peace and not violence, to reject war, especially a war which many people have said is an unjust war, which is continuing to escalate and which is not resolving anything. In fact, bũrũri wa Algeria kũrĩa arambĩrĩria icera nĩ bũrũri wa Gĩithĩramu na ũkoragwo na arũmĩrĩri a Gatoreki matakĩrĩtie 10,000 gatagatĩ wa mũingĩ wa andũ milioni 48. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere bũrũri ũcio ũgũkorwo ũkĩamũkĩra pope wa kanitha Gatoreki. So we are one family and we are waiting to receive our brother. That is the real happiness for us, and it is the first time in the history, Algerian history, that the Pope is coming here to Algeria. When he came back from Lebanon, in the plan he said that he wanted to come to visit Algeria. Makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa arũmĩrĩri a kanitha Gatoreki thĩinĩ wa thĩ makoragwo gĩtarũ kĩa Afrika. Gũkĩrĩkana rũciũ rwa kanitha ũyũ rũrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rĩrĩ mabũrũri maingĩ ma athũngũ mambĩrĩirie gũikĩria wĩtĩkio wa ũkristiano moko. Icera rĩrĩ rĩa thikũ 11 rĩgwetetwo arĩ rĩa mwanya mũno gatagatĩ wa thabarĩ iria ababa atheru manaharĩrio gũkũ Afrika. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Et Spiritus Sancti descendat super vos et maniat semper. Amen.